Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 6 kamwari ka 8 nginya ga 15. Nake Stefano ayuritwo ni wega na hinya wa Ngai agika maundu ma kugegania na akiringa ciama gatagati-ini ka andu. Na wandu amwe a gikundi kia thunagogi iria yetagwo ya aria ohore a kuma Kurene na Alexandria na aria moimite Kilikia na Asia magiukirira Stefano makiambiriria kumukararia. No Roho akihe Stefano ugi muingi uguo ati akiaria matingiahotire kumwitiria. Nao makihenereria andu na hitho moige atiri, nituiguite Stefano akiruma Musa ona akiruma Ngai. Magigituma okirirwo ni andu, athuri a kiama na arutani a watho. Nao makinyita Stefano makimutwara mbere ya kiama. Magicoka makirehe aira maheni aria moigire atiri, mundu uyu ndatigaga kumenereria hekalu ino theru ona watho wa Musa, tondu nituiguite akiuga ati Jesu ucio wa Nazarethi ni agatharia hekalu ino na agarure mitugo iria twaheirwo ni Musa. Na riri aria othe mariho kiama-ini makimukurira maitho na makiona uthio wa Stefano uhana ta wa muraika. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma Thaburi 119. Icokia: kurathimwo ni aria maturaga kuringana na watho wa Mwathani. Kurathimwo ni aria maturaga kuringana na watho wa Mwathani. Ona athani maikara thi manjirĩrĩre ũru, niĩ ndungata yaku no ndĩrĩtaranagia ũhoro wa mawatho maku. Mawĩra maku nĩ mangenagia, nĩmo mandaraga. Icokia: kũrathimwo nĩ arĩa matũraga kũringana na watho wa Mwathani. Rĩrĩa ndakwĩrire ũrĩa wothe ndekĩte-rĩ, we nĩ wanjokeirie, nduta mawatho maku. Ndeithia kũmenya mawatho maku, na niĩ nĩ ndĩciragia ũhoro wa ũrutani waku wa magegania. Icokia: kũrathimwo nĩ arĩa matũraga kũringana na watho wa Mwathani. Ndeithia ndikarũmĩrĩre mĩtugo mĩũru, na ũndute na kwenda gwaku watho waku. Niĩ-rĩ, thurĩte gũgwathĩkĩra, nĩthikĩrĩirie matua maku. Icokia: kũrathimwo nĩ arĩa matũraga kũringana na watho wa Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ no atũrio nĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Aleluya, aleluya. Guthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:22 nginya 29. Thutha wa Yesu kũhonia andũ 5,000, arutwo ake makimuona agereire iria igũrũ. Muthenya ũyũ ũngĩ, andũ arĩa matigĩtwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria makiririkana atĩ monete harĩ gatarũ o kamwe hau, na atĩ Yesu ndaingĩrĩte hamwe na arutwo ake gatarũ-inĩ, no mathiĩte matarĩ nake. No rĩrĩ, hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, hakuhĩ na harĩa marĩrĩire irio thutha wa Mwathani gũcokeria Ngai ngatho, nĩhokire tũtarũ tũngĩ tumĩte Tiberia. Rĩrĩa andũ monire atĩ Yesu ona arutwo ake matiarĩ thĩinĩ wa tũtarũ tũu, makĩingĩra thĩinĩ watuo, magĩthiĩ Kapenaum kũmũcaria. Rĩrĩa andũ makorire Yesu mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, ũrokire gũkũ rĩ? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ, mũranjaria ti tondũ nĩ mũronire ciama, no nĩ tondũ nĩ mũrarĩire mĩgate mũrahũna. Tigagai kũnogagĩra irio iria ithiraga, nogagĩrai irio iria itũraga nĩ ũndũ wa muoyo wa tene na tene.
iria mũrũ wa mũndũ akamũhe, tondũ Ngai Ithe nĩonanĩtie atĩ we nĩamwĩtĩkĩrĩte. Nao magĩkĩmũria atĩrĩ, tũngĩka atĩa nĩguo tũhote kũhingia ũrĩa Ngai endaga twĩkage? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa Ngai endaga mwĩkage nĩ mwĩtĩkie ũrĩa atũmire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ndungata ti Stefano nĩaiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, ũrĩa wamũhotithagia kũringa ciama na kũhunjia ena ũcamba ũhoro ũrĩa mwega wa Yesu Kristo mũriũku. Nĩ ũndũ wa ũguo, atongoria makĩambia kũmũiguĩra ũiru, no ũiru wao ndwagiririe ũthiũ wa Stefano ũkenge ta wa mũraika. Stefano nĩamenyete atĩ hitho nene ya wĩtĩkia na ya muoyo wa tene na tene ĩ thĩinĩ wa ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo. No kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩahũnĩtio nĩ Yesu na mĩgate na thamaki gĩtiarĩkĩtie kũguũkĩrwo atĩ Yesu nĩwe Mesia. Kĩrĩndĩ kĩamathaga hũni ya nda o hĩndĩ ĩrĩa Yesu endaga kũhũnia ngoro ciao. Ona ũmũthĩ ũyũ Yesu arenda tũmwĩtĩkie na tũhiũhage kũmatha maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, na nĩarĩhũnagia ngoro citũ na mũgate wa muoyo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.